Gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa nĩkuo David Rohio arakũrĩria ũrĩmi wake wa thamaki. Gwakia ũndũ wa mbere nĩ kũhe thamaki ciake irio na gũtigĩrĩra itirĩ na thĩna oro wothe. Thamaki iria igĩte nĩ mĩthemba ĩtiganĩte cia nyama oro hamwe nacio thaka. Tilapia, catfish, na nĩtũkoragwo na ornamental nĩ hĩndĩ ciĩ nini mũno tondũ iria irarĩ nene nĩ thiru. O pondi nĩ kuaga thamaki itanyihĩire 7,000 no na thengia wa ũingĩ wacio irio ciacio itirĩ goro noguo itirĩ hathara nene. Thamaki yaheo irio rũcinĩ ũrĩcoka kũmĩhe o hwaĩ-inĩ. Warora temperatures ciaku ciako irĩ njega na maĩ makome maiganu ndĩ na wĩra ũngĩkoragwo naguo. Kaba ũgĩthondeka akono kapondi kanini akono ka biti 20 kana biti 10 nĩ kũrĩithia thamaki yaku kuma 3,000 na nĩ gũkũhe mbia. Nĩ ahotete kũgucĩrĩria endia mĩkawa makĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa nĩo mamũgũragĩra thamaki ciake cia nyama. No ũndũ nĩ atĩ ona thengia wa gũkorwo arĩ na thamaki makĩria ma 42,000 ndahotete kũhũnia thoko. Na tũtireigania demand ya thamaki. Currently pondi ĩmwe ĩkoragwo ĩkuua 10,000 ici ciĩ nja earthen pods, na twatua kũgetha nĩ tũgethaga rĩngĩ thamaki 7,000 6,000 na itiganaga. Hau kabere Rohio arĩ mũrĩmi wa waru na ng'ombe na thutha wa kuona nĩ wĩra mũnene ũtarĩ na maciaro nĩ rĩagarũrĩire ũrĩmi-inĩ wa thamaki ũrĩa arauga nginyagia rĩu ndonete ũndũ wa gũtũma erire. Magũraga na ciringi 200. Nyendetie thamaki 3,000 rĩ ndĩna ciringi 600. Ng'ombe gĩkahe mbeca ta icio rĩ no njikare mũno na ngorwo nogete. Thĩna mũnene ũrĩa ageragĩra nĩ wa nyoni iria igeragia kũrĩa thamaki ciake nĩ tondũ arĩ hakuhĩ na rũĩ. No ngui cia itũũra nĩcio imũteithagĩrĩria kũgitĩra thamaki ciake. Mahingũrĩra ngui yaku mũikaraga nayo ndagĩka 5 gacoke goka gwakwa. Ikarara kũu ĩkĩrĩa mahĩndĩ. Ikagiria njĩmbĩrĩ kũingĩra. Tondũ njĩmbĩrĩ yamenya he ngui hau ndĩgacoka na ndĩngĩkuhĩrĩria. Arĩ ta njĩra ya gũtambia ũrĩmi wa thamaki mwena wa Nyandarua, Rohio nĩ ambĩrĩirie gũthomithia ona arĩa marigainie maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩmi ũyũ nĩguo nao magunĩke. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.